Gatho muno ni urathi na mbere na gutwirorera gatho cia mwanya ni gutiga TV tiganite ugethurira ceceni ya mahiga matatu ni muno makete faria ya mutumia magania ngiwa mwero tura kurathimite oromunya wa umuthi tukoragwo tukiaria uhoro wigi micii itu na tukoragwo tukietha ihonia cia micii itu twina Mrs. Regina Wanderi wa kuma Falek team tukora ihoro wa mathina ma micii na tuga hi maundu mangi marehaga mathina ni promises iria mwana kona shirika ya kuhinga na watwira sexual incompatibility riu ndakwira handu ndoiga handu hau hegi kwagaga kuhota ukona atiriri tari kwa muhiano wina mundu we wi muiritu muthaka muno no ni mwanake muthaka muno na inyueri muriega you are good at your own way na mwega na kio ungi ni mwega in his own way no ona you don't line you don't agree on anything mugeragia kuona iko cyo muragio mukarwa ati muragie niki na reke gwire it's only no cancer uteithagia andu kumenya these people are very incompatible matigima ithia cancer aminyo guori amahea gotari uri kun matigane kana guthia ki ndukimera matigane no ni ukora tondu no maka inyu murone the lesser evil tondu riri ni oru muno utura ukimenya umuthi mwendwa waku ni agakuraga ri hebata wa guturania derira ri na mundu ugwitwo Samson ri are very okay with himself na ni ame no ri indi othi atwaranaga na derira niki ni aguthie kumuraga na no hena rwimbo ona rwina guo kwa uguo ri mahota gutura na mutumia no mutumia ucio ona ni akurora guo kwa iganie akono ni ndure na mundu uyu ni no tukoragana no na kandu maruaga always na makaruma na makamena na matiotaga they cannot line they will icio ni line igire parallel kwa they never na riu uria ukiri munene ni atiriri no muhaka murigia mukagia ciana na riu ciana ici gutura na thina nikio twina andu makoragwo nduri hindi ona gutwika ni kuri na mundu gwitwo Isaac na ni kuri mundu gwitwo Ismail na docio ni ithio mwe but they don't line in any way ne unaona kuri andu kuri ruka ru riu kwogo no guthio ugo ucoke wone fiu you will never match you will never line tondu nduyu ri hena repercussions ukimenya uguo ri Miss Regina ri ufati gwika atia wageni ni kumenya atiriri kuria muguikara one kuri mundu ungicenjia tugaga behavior change is possible although it is a process ne process no ni possible kwa no mundu no acenjie na atue matua ma gucenjia kwa tondu ni guthio menya atiriri kuri mundu ugwaga akarura kona atiriri mundu uyu na nikio wonaga mundu tandu ta thungu matiganaga in haunde tondu ni makira makona atiriri ona twatura tutikamikie ndithi tuturaga fighting all feelings ri akuna feelings sisitira kana mawe wigwire kundi sisimwe no riri na ndikiona garu megi mathia matu kan faithful adi he muire tu kia kaigwa hande bio ndo yora waire atene yakusadia gitumia understanding kiki understanding aturi mucaria ta ndegere ya mare ya Malaysia uguo ni gugithia guo kwa andu riu tondu magi mugeigwa mwe undu-ini ubiu ri muthie counseling ri ni muteithagio kungikio mwe ungihota gucenjia ri kana inyueri mucenjie ri ni mugucoka gwika atia mutwarane tondu ndu ni magicenjagia tondu people do change tondu Ngai niwe unyitithanagia andu no andu aingi aragi makoma incompatible ni tondu he gitumi kiria gia kuguciririe gitumi ta kia mbeca andu aingi tondu tika posi nyingi kai ndu ngani Ngai unyitithanagia andu ayeni na andu amanyite andu mekunyitanio ni Ngai hati undu no rugi ko wendete mundu ni undu wa mbeca wendete mundu uyu ni undu wondu muna ucio ni uri ukamwoneke inyu muthiri ndi mukaraimu tondu mbeca ciathira no amutiga angiko wa mwendete tondu wa shape wa figure 8 agia ciana acoke ningi figure 8 ndire no amute angikorwo wa mwendete ni tondu wondu muna angirwara nikio iguaga maundu ta macio koguo it happens no anyitogwo and in fact people andu mamakaga ati uhoro wa namba 4 niyo etagwo namba 4 niyo infidelity unfaithfulness kana uhoro cio waku manja urehagwo niguo namba 4 tondu namba 4 uhoro cio waku manja urehagwo ni lack of the 3 above icio cia iguru ithatu
kwaga kwaraniria kwaga gukorwo ringi na ringi ni mwaragia kaundu kamwe you want to achieve one goal together tondu ri ndingihura mubira ndienda we are in the same team nona gona huko Kenya uyu ni wa Jubilee uyu ungi ni wa NASA ukona atiri ungikoi wa Jubilee no wona kuhana wa NASA andu wa Jubilee ni maiguaga matirakena mawetaga watermelon you are mixed you have mixed feelings kwa gwa ukona ri agikorwo ni gwakinya hau ri mugatuika mundu akajia guthie ganja ni tondu wa kurakara tondu hatiri ndu no mwe murahota gukorwo mukiguithania undu uyu ungi wa gukoragwo hingo ciothe wina mutumia waku you always feel completely intimidated kana wina muthuri waku aiguaga hingo ciothe very intimidated aiguaga mundu onetwe mundu useless akaigua mundu uraigua very low esteemed na ni ora mutu uguo koguo maundu macio magatuma mundu ringi atuike unfaithful whatever the case hatiri undu no ungi justify infidelity na ni gwenda kuga ati uyu ni undu tukiaria maundu maya wega biu twamarikira ri ni ukona the consequences of infidelity maundu maya makumanja ni mari repercussions ciamo ni mari maundu meho mekumugiginya tondu maundu mothe mundu ekaga miri mutumia mundu rume ni mahiga ikagia iguru niguo njiraga andu na ihiga riko imbo iguru either wake rituike rigwe riria thahabu kana rime iguru rigwe rikunine completely koguo maundu maya ni very important na guona baithano tugaga ati ni boredom kana lack of excitement in especially sexual relationship ithiraga ni tondu wa itumi nyingi o ta uria kwanja ni kwaraniria na especially maundu wa marriage fans na maundu ma mothe ithiraga ni tondu wa kindu gitagwo kwaga expectations ciaku kana matanya maku kuona matina kinyanira tikumenyerana ko uri nurona tari mwanake akurora uguo ri akiona muiretu mwega akiona muiretu mwathiki akiona muiretu arikoragwo menake ni akenete acoka arikia gukuhikia ri akirialize wendo hana uguo esiragia nake mwanake ri akirialize onake we muiretu ukihota kumenya mundu uyu ti uria ndesiragia ringi akwendeire kanitha-ini by the way reke ngwire undu umwe kindu kiria giakwa excitire he mwendwa waku nikio muthi uyu gikuriaga ringi wa mwendire ni uri aragia riu mundu ringi akwendire akiona karura kiaria wega haha no ndakwiwe uguo riu wetiwi ucio o hindi ciothe oko ni Mrs. Waderi the same case koguo people are not what you see nikiria tondu nikio no ginya Jesu kigo kingine gitwiraga ati witikio utari na ciiko ni mukuo riu koguo he ciiko ri ni ikoragwo cikirehete thina koguo ni expectations gutuika frustrated msaitina ndona mathaa maitu matengeretie muno no hau ha bodo no nyende toka safari rigi ukatenderia hanini tukorwo tumenya atiri guthiaga athi ni gutire thiraga ni kumenyana andu mamenyanaga kana ukua no uguo andu maikuanaga uguo unegere kanya gaka ukorwo kigira mwireri oro yes niguo horo na nikwenda gukunyiria ngeithi nyingi muno kumenya hururu ndiraria na thuni na ndiraria na atumia marakena muno na marajuria next time ngithi ndikana gutige ni adigaga koguo kereke njabe tuke ni adigaga na nda apologize next time ndigagutiga koguo nigwenda kugohoro na njire muthikiriria witu na mutuiroreri ni twakena ni gukorwo hamwe nawe rekei tuthie na mbere no muthenya muthe tukihoyagira bururi tuthie na mbere na kwihoera micii itu tondu micii ngiagira bururi naguo ni gutuika wa kwagira ithuĩ tũrĩ haria Gatkin Complex namba itu ya na Fadek team na namba itu ya thimũ ni 0722 128 294 0722 128 294 ngai witũ amũrathime mũno thank you muno Mrs. Regina Waderi na thank you muno we murori wakwa muthenya wa umuthi ukima muthenya wa kuhora bururi ni ngukwihoya uthi na mbere na kwihoera bururi ona kwihoera we mwenyewe nigetha maundu maturakorwo tugibundithio ri maiko makiingira thiini wa ngoro citu na meciria maitu nigetha micii itu irugame au ni gukorwo ngikira gaturumo tabarira ya mutumia wa maigania nginya hindi iyo ingi kwira bye God bless you wanyona njita wa karura wanyu tu